I remember Karen yakua he mundu mwe waririe akiuria atiriri na harambere na menya rera umwe wa kamiti iri rabanga harambe na harambe agikwo yake akoro mwana ni yakua ogetha tu nyina ari mbia nikimureka harambe athukanirie kamiti iyo agituma kamiti we tharare ciamani akieheria ciamani wa kamiti ni amero guo ni wa njugu ndurite bara ni wa njugu nyumba ndihotaga kwirihira uturaga mbeca scan x-ray dawa ke kibanda ni tuhingire ni wa njugu kana ni na mbiro ya 46 kagoni kana ni agutarirwo engi ya moshari kana ni aguthikwo wa njugu nduri wira wa njugu nduri muthuri ungikogwo moke na muigirio mekura ithanduku ria mwana wacoka wekira andu meciria macio uria wanjirire ndamwirire arenda mwana wako ekirwo ikunia ikiorwe ugu ni gwarenda ugu ni gwarenda na ni mundu unjui biu kuma ria riothe nyumaga nyumba ngathie ngacoka thibitari ngoko na ni gwakinya handu ndathie mwana ucio ndeho na mwana ucio ndeguteo no nginya thikwo mwana ucio na mbiro arenda mwana wakwa kibakia mwana wakwa giture moshari mundu kuuga uguo kagoni ni ndamoheire mundu wothe ni mundu ndatharurukaga kuririkana ciugo iria ciaririo ni andu iyo ni thacio nitakionaga Christmas tari kindu mwana wakwa Christmas ya kire moshari fani ya Christmas ni ndiwe ona nditinda nagira I even don't care na ndigakia ni Christmas ndionaga ta kuri kindu nyonaga tari any other day niki kingituma muthenya ucio ati andu marona wi muthenya mwega muno nirio mwana wakwa apreserve ungicoka unjire ni ngeneki niki kingigenia niki kingigenia Christmas yo twanyuire ucuru ngira mami wacha tukunywa uji twanyuire ucuru ngira mami ni tukaria wega 2022 kuma riu thiguko ya mweri imwe na tukakua hivyo na nitwagithire wega mwana wako menya guthikwo 31st o riria ningi turacoka fast kugo ndiri na time ya gukena na andu na ndirikanaga mweri 30 nirio tuguthie nigetha tukirie moshari na ciana ciakwa itiari na nguo njega ni njethe nguo na ngurire ciana ciakwa nguo cia mathiko na aria twinao mathii makirie moshari tondu ni ndingihotire guthie so turienda ni ngithie na ciana ciakwa tugithie town na magikuruka moshari ngimera ona mwathie mwakiria makinjira riu tugucemania nawe mathanduku-ini tondu tutingigura ithanduku ritagugukenia twathi moshari ya PGH ri koguo mwapaki ngari andu maingiraga kuu thiini na kwina andu angi mararutwo menye ni thibitari nene so kuna watu wengi sisi tulikuwa namba 4 tuikora namba 1 ni arutwo so ni namba 2 ni namba 2 koguo ni nderire ndereba mwalimu ucio undu itagwika ndirauma ngari thiini nduguthikwa na Karen sikuona mtoto wangu ngimwena kile ndirenda wike ri ngari ino yaku umiseti undu ngwikara thiini lakini nyone kira kirathi na mbere haria nita guko kundu ndurathi na mbere haria no murango ni urenda uhingurwo we wi haria uguo ni urenda kuona kira kirathi na mbere njikarite hau ngari-ini ri ndirikanaga ni ndaiguire family ya Karen Wangui wa Njugu Jesus come my God hekuo kifo ni ushungu sana iwata itanaigua wega ritwa riu ria gwetwo ri gukiurio wazazi ithi ndiguyuka kugirwo nigetha thie ni sign ningire kuria thiini ndamerire ndirauma mimi sitoki kwa hikari akinjira acha no nginya ume kuja
ngimera apana ngimera thimu yatiriri akorwo Karen ndegũthikwo nĩ ũndũ wa niĩ kwaga Karen acokio mocarĩ andũ mainũke lakini mimi sitatoka kuona mtoto wangu ningeendire kuona mwana wakwa ithandũkũ tondũ ningĩamũkuire ningĩwire nyinũke na mwana wakwa nĩathire ũguo Nĩ wĩriraga kaba ũngĩamuonire mũthenya wa mathiko? Ndĩriraga tondũ hĩndĩ ingĩkira ũguo nĩ nyũmba ndĩmorie atĩrĩrĩ marie ũhoro wa mũndũ ciana ciakwa rĩngĩ nĩtũthikĩte mayani kũingĩ na nĩmanathiĩ na makona ti wega kũgiragia atĩ ciana kuona reke monage mũndũ makamenya nĩ gũthiagwo andũ ona makĩgiria ciana kuona mũndũ nĩmahĩtagia reke ikũre oĩ nĩ gũkuagwo rĩu ambĩrĩrie kũhandana athiĩ akĩhandanagwo atĩ mũtũrĩre nĩ kũrĩ death ĩrĩa mũndũ aigwo harĩa nĩ ũguo akunĩkwo nĩ athiĩ nĩ ũguo